yo, that's a boy.
Wemwega muthikirira mwirori wa Miaki na Mimbi TV gwiraga hano ho mucie wigue wi mucinge tomurwa
wa Kimani. Rĩu mũgithi wa Muthoni wa Kĩrumba nĩ ũgĩcangĩirwo nĩ andũ mũno tondũ wakĩrĩ mũgithi wa magegania. Nĩ mwena ũrĩa wa Naikuru agĩtwarĩte road show o hamwe na Kabagara. To Kabagara nayo nĩ ĩrakĩrĩa nowadays. Rĩu haragĩkinya nĩ mũthũngũtho. Waithaka wa Ndĩni nĩ akĩrĩ miongoni, onokorwo kwakĩrĩ na comedians aingĩ ta Tata ũgwĩtwo haha Dada Sarah nĩ akĩrĩ mwena ũrĩa, no Waithaka agĩkinya nĩ handũ ha gũkĩ introduce mũndũ wake wa online ũrĩa tũkĩmũĩ nĩ Muthoni wa Kĩrumba. Agakĩugĩrĩrio mũno tondũ nake Muthoni nĩ agĩtĩkĩte mũno nĩ andũ, ona ũgĩkĩrora mũingĩ ũcio ũrakĩrĩ mũingĩ extra. Kũrĩ andũ marakĩmũragia hihi ũkwenda kũrũgama gĩtĩ kĩrĩkũ hihi na nĩ tũgũkũhe.